There was a fire incident iria yahanĩkire ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ndeto yatiga a Kenya mena hahu na mena kĩmako na makĩenda kũmenya kana hihi he mũndũ ũgurarĩte mũcũ kana hena mũrutwo ũrakorirwo kĩgurara, tondũ mũtino ũyũ ũhanĩkĩte cukuru-inĩ mũnene wa KU Kenyatta University, whereby it is said that the school library kana ĩrĩa ĩroĩkaine mũno as the old library, Old Moi Library, nĩyo ĩrakorirwo ĩkĩmunda mwaki, na kũringana na video na mbica irekereirio nenda-inĩ, it is seen to be a huge fire. Na kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyekana, but firefighters nĩmahotirwo gũkorwo makĩguthũka kuo and they were able to put out the fire, but the library is said to have already been partially destroyed. No oho nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ gũtirĩ mũndũ ũripotĩte gũkorwo aragurarire mũtino-inĩ ũyũ kana mwaki-inĩ ũyũ. Ũndũ a Kenya maigua mahũmũka mũno nĩ kũmenya gũtirĩ mũrutwo ũragurarire kana ona staff or anyone. No one was injured in this fire incident, but nĩ ũndũ wa kĩeha. Mũco wa Kenya makĩririkana maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩkĩra bũrũri witũ. Recently we had so many accidents, road accidents, na rĩu kũracoka gũkorwo kwĩna mbura nene mũno ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie floods all over the country, leading to lives lost. And now yet another tragedy, a fire incident cukuru-inĩ wa KU, na makĩhoka all shall be well, na magĩthiĩ na mbere kũhoera bũrũri witũ. Na mũndũ ũngĩ ũremetwo kũhitha kĩeha gĩake nĩ Shirwa JP. Shirwa JP nĩarakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ yake na kũrekereria ndũmĩrĩri nditũ mũno. Rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũgũmĩirwo nĩ mbura ĩrĩa ĩracũngĩrĩria ikuũ nyingĩ. It is doing more harm than good. So many people's lives have been disrupted, property lost, property destroyed, na family cigĩtigwo nĩ endwa ao. Shirwa JP nĩarakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ yake and made an outcry to God, kũrĩa onanĩtie kĩeha gĩake na agĩkĩhoya Ngai akorwo agĩtũiguĩra tha as a nation, na akiuga may God have mercy on us. Ndũmĩrĩri arekereirie akiuga baba etĩkĩra kũigua mũkayo witũ na ũtũhonokie, akĩnyitanĩra na a Kenya harĩ kũiga bũrũri witũ mahoya-inĩ as Kenyans continue to pray for better times ahead. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.